Rungu rwa mũtĩ ũyũ nĩho arũme aya arĩa matakoragwo na cikaro mwena wa Mtwapa magomanaga na kũrĩa andũ a wendi mwega meyumagĩria na makamahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũmũthĩ wĩ International Women Day, nĩ tũkire nĩgetha tũhote kũruga na tũrĩanĩre na andũ arĩa matarĩ mĩciĩ, andũ arĩa makomaga iharo-inĩ ona angĩ makomaga rungu rwa mĩtĩ ta haha tũrarugĩra. Arũme aya makĩoneka gũkena hĩndĩ ĩrĩa mekũrĩanĩra hamwe na ikundi cia atumia a wendi mwega, makiuga kĩrĩa o marabatara no kuonio wendo. Niĩ maica makwa macenjirie o rĩmwe ndĩna koci yakwa ya ũbundi. Niĩ ndĩ bundi no rĩu ngakora ndĩingĩra ona garage gũthiĩ gwetha kĩbarũa gũtirĩ na wĩra, gũtirĩ na wĩra kabisa. Niĩ mbũraga ngari rangi, nĩ njiragĩrĩra na nimeitafuta nikafika mahali nikaona ai napiga ukuta, kila kona inapiga ukuta. Amwe a arũme aya makiuga mageretie gwetha wendo kũrĩ andũ ao no makawaga, angĩ makiuga ona makanitha-inĩ manathiĩ no makaga wendo. Ndathiĩ gwĩ bamĩrĩ makĩ matiranyita network wakwa ũrĩa ndĩrenda kũmera kana ũrĩa ndĩraikara nao, ngĩona rĩu njikare ũguo. Kwa mfano moja, nimeshaenda kanisa moja hapa Mtwapa, nitafuta upendo na nitafute tu imani ya Mwenyezi Mungu nipate kuabudu na wenzi wangu, lakini nilitengwa, naonekana kama mnyama. Mimi sio shetani wala sina nguvu za kishetani, ila tu ni kujaribu kutafuta upendo. Mathiĩte na mbere na kuga mũtũrĩre wa gũikara nja ti mũtũrĩre mũhũthũ, makiuga ihoya rĩao nĩ atĩ mũthenya ũmwe no magateithĩka. Ta thaa ici kwaura ithuĩ twĩ gũkũ nĩ nginya we ũthiũrũrũke ũnganie maboxi, ũnganie maplastiki, koguo onakorwo nĩ mbia nyingĩ ũngĩona mũthenya no wonire 200 ũrĩe, rũciũ ndũra kĩndũ ũkĩre rĩngĩ ũteng'ere, koguo tũngĩona kĩbarũa mũndũ ena kĩbarũa nĩ wega mũno. Andũ aya angĩ ona nĩ athomu no ũrĩa maica mamagũthire magĩkora makomaga bara na angĩ maikaraga matarĩ maikaraga matuka-inĩ, makomaga matuka-inĩ. Koguo andũ aya nĩ andũ a kũiguĩrwo tha na andũ a kuonio wendo. Morĩtie mũingĩ ndũkamakue ũru hĩndĩ ĩrĩa mekũmakora maikarĩte barabara-inĩ makiuga ti wendi wao. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.